Arĩ njĩra ya kũnyihanyihia mũthĩanĩrĩro wa arutwo irathi-inĩ, anyiti itemi matiganĩte a gĩthomo kuma mwena wa THIKA kaunti-inĩ ya KIAMBU hamwe na mũmbunge wa THIKA tauni Alice Ng'ang'a nĩmendekithĩtie thukuru cia KUINUKWO ciĩtĩkĩrie arutwo kũgayanio na ikundi kũrĩa marĩthomithagio irathi-inĩ na makereka. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga arutwo na iheo itiganĩte thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania tauni-inĩ ya THIKA, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Ng'ang'a nĩaugĩte rĩciria rĩrĩ nĩrĩgũteithĩrĩria arutwo aya gũkorwo na rĩera rĩega rĩa mathomo na oho kũmahotithia gwĩka wega mathomo-inĩ mao. Thukuru yagĩrĩirwo gũkorwo na ciana 600 ina ciana 600 nĩ kuonania overcrowding ĩno twambĩrĩrie na day schools tũroeka no twĩtikage ta mabũrũri marĩa mananja kana marĩa mangĩ. Alice nĩaugĩte gĩkundi kĩa mbere kĩbatie gũkorwo gĩkĩingĩra thukuru mathaa-inĩ ma kĩroko nginya mathaa-inĩ ma mĩaraho, gũkũ gĩkundi gĩa kerĩ gĩkĩingĩra mathaa-inĩ ma thaa thita nginya mathaa-inĩ ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. I know it is a bold step to go that direction, to go to streamline our day schools, no tuhote o streamline rĩu nginya gũtuĩka boarding school, but it can be a pilot project. Kura gwĩtagwo Kameno nĩtũkwenda tuongerere cukuru ĩngĩ ĩmwe. Agĩtũgĩria rĩendekithia rĩrĩ, mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania Girls Mary Mwangi nĩaugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu nĩmakoretwo magũmĩirwo nĩ mũhĩnga ũyũ kuona arutwo amwe a kĩrathi kĩa form 1 mathomagĩra hema-inĩ. Classes are also a challenge. We find that 7 out of the 9 classes teaching and learning take place under the tents. Otherwise, Chania Girls kuma 2017 we've been having ciana igithomera tenti-inĩ and the school still performs. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.